Akenya nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere gũthingata thayũ rĩrĩ ithurano cia mweri wa kanana ikuhĩrĩirie. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akiuga ithurano ciũkaga na ikahĩtũka no thayũ wa bũrũri nĩ wa bata makĩria. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Lois Jerry Mbugua, Uhuru nĩorĩtie atongoria a kĩũteti gũtwarithia na mbere kambĩini ciao na njĩra ya thayũ, akĩmoria gwĩthema irumi na mĩario ĩngĩcogera mũingĩ na gũthararia thayũ. Tumeona ile shida ambayo imetokea wakati viongozi wa kisiasa wametupa maneno ambayo baadaye yameishia na damu na vifo. Hatutaki kurudi hiyo barabara. Tufanye siasa. Demokrasia ni haki ya kila mtu, lakini hiyo haki haifiki kiwango cha kupiga, cha kuua, cha kutukana mwenzako. Uhuru augĩte kĩbarũa kĩnene kĩrĩ moko-inĩ ma Akenya kwamũrania nũ ũkamatongoria hĩndĩ ya ithurano iria itigĩtie mĩeri 4. Uza sera zako. Wananchi wana fikira, wana akili ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia na watapiga kura kulingana na maoni yao. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ gĩkundi kĩa athuri a kĩama kĩama kuma Gatũndũ ya mũhuro meyumĩrĩtie na kwĩyamũrania na mĩario ya ica ikuhĩ ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Moses Kuria, makiuga ũyũ ti mũrũgamo wao onakorwo Kuria nĩ ũmwe wa amemba a kĩama gĩkĩ. Ithuĩ Gĩkũyũ mũndũ ũrĩa ũngĩatũtigĩire kĩrumi no nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi no ti Njomo, tondũ Njomo arĩ mũtongoria onake aciarĩtwo no oimĩte kwĩ Mũmbi na Gĩkũyũ. Ũguo ũhoro ũcio wa muma ithuĩ Gatũndũ tũtingĩenda kuona, to ti kwenda maũndũ ta macio marĩ ma mĩaka ĩyo, tũtingĩenda kũmathikĩrĩria. Ithuĩ ta andũ athuri a Gatũndũ a kĩama kĩa Elders, mĩario waririe rĩ, ithuĩ tũtirĩ ho, tũtinyitanĩire nake. Athuri aya nĩ macũngĩte mũhera makiuga kĩama nĩ gĩgũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire ona kũhana oro ũguo, makĩũria kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri gũkũrĩra maitho atongoria arĩa maratuhũka mĩario ya kũmenithania Akenya. NCIC ndĩkoretwo ĩkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo to andũ ta acio matiagĩrĩire nĩ gũkorwo makĩheo tigiti wa kũrũgama gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩroka gĩtĩ o gĩothe to mĩario ta ĩyo no ĩrehe mbara thĩinĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ. She served God with